Ona ithaburi aria mararora murimu wa COVID-19 ikionekana guikuruka matuko-ini maica ikuhi giki ti gitumi kia muingi kwanja kuregeria mawatho turia kureyumiria sector itiganite ta ukui ciungano-ini cia muingi ona mawabici-ini muhuthio uria ungicokia bururi makinya maingi na thutha bara-ini ino. Kigio kiria kianjitie kwiyumiria ringi mihaka-ini kirehete kiagago kuri matereba aria maracakaya gukungirio wara muhaka-ini wa Busia makigeria kuingira bururi-ini wa Uganda. Twina thina muno barabara-ini ni undu mahinda maria moka barabara-ini ni guikara jamu-ini kuma thikũ 3 thikũ 4 ona tubesa turi ohetwo ringi ni gitonga kiria gikwandikite tugathirira barabara-ini uguo no turie thina uria wi boda thirikari igerio uria ingi utatua nigetha tuthie tene turia turathia to mahinda ma tene roka gathi kumukaruga muthenya ungi ni ugathi ukabokera na gutirare na mathina. Kigiriko giki gitwikite kiremithia kinene urutini wa wira na haria matereba maraigwa marangitwo kiara ni muigana wa mbeca iria maruga maretio nigo mumirira mao marekererio undu uria uturitie aingi njira-ini matitikite mirigo yao. Kule Uganda wameanza kuitisha pesa. Sasa wale madereva wanatoka kule side ya Uganda watakuja kupimia Kenya, na watu wenye wako kwa foleni kwenda Uganda wataenda tena kupimia upande ya Kenya. Sasa foleni bado itakuwa ndefu, manake watu watakuwa wengi na madaktari ni wachache. Thaisi ni mararihia 3,500 na icio ni tacio ringi mbeca iria mundu aheo cia guthii thabari, no Kenya gutiri kindu turarihio. Uguo wira ni uguturituhira muno ni tondu mundu no aremwo ni kuona mbeca icio tondu ngikiruta wira wa gukirihaga o corona peke yake na uretha mbeca ni undu wa family yaku. Riboti ni ya thirikari mathaini 24 mathiru Busia ni kaunti ya gatatu na arwaru 22 aria marwarite COVID-19 itongoretwo ni Nairobi na Kericho na kumuthutho ni kaunti cia Garissa, Kiambu na Kisii. Thiini wa arwaru 3,478 aria mathimitwo COVID-19 mathaini 24 mathiru andu 178 nio marwarite 110 mari arume na atumia 68 andu 5 tu mari akuma nja ya bururi. Gatagati-ini kaya murwaru uria mwithi ni wa ukuru wa miaka 3 na uria mukuru ni wa miaka 77. Arwaru 238 ni mahonete na riu aria othe ahonu marugamiire andu 20,449 na gukinyagia riu bururi uracakaya ikuũ cia andu 541 aria moragitwo ni murimu wa COVID-19 thutha wa ngĩana gukua mathaini 24 mathiru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.